gũtũgĩrio tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana thĩinĩ wa ũteti wa Kenya. Arĩkia gũtũgĩrio ũguo nĩ athuri na ndĩrauga atĩ twehererie Uhuru kĩrĩa gĩake ũthamaki wake tondũ ũthamaki mũndũ umaga naguo nda ya nyina nona ũguo ndũkũhota kũmũtunya ũthamaki enaguo ũguo nake tondũ wĩna ũthamaki wake rĩ abatiĩ gũtũgĩrio na ũthamaki wake nĩ atũgĩrio rĩ Gĩkũyũ kĩone nĩ tweka atĩa Gĩkũyũ gĩothe harĩa kĩarũma rĩ nginya Rũraya rĩ nĩ mona nĩ twatũgĩria mũndũ ũrĩkũ arĩkia gũtũgĩrio rĩ nĩ akũhota kũnyita itugĩ ciothe gĩtũmi nĩkĩ tarũ ũndũ ũrĩa ũtahithĩte nĩ atĩrĩrĩ ona kĩama gĩkoragwo gĩatũkandia tũrĩ Council of Elders ndikuga nĩ mwahũ no mwahũ wa athuri a kĩama nĩ kũrĩ kĩama na kĩama rĩ niĩ no njuge nĩ kĩrĩ na mbi kũringana na ũrĩa gĩikaga atĩa ũrĩa gĩikaraga tondũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro mũthuri ta ũcio agĩikarĩra gĩtĩ wega rĩ aikarĩrio nĩ athuri rĩ no athi ete mĩahũ yothe amĩikarie thĩ na tondũ nĩ njamba rĩ ũrĩa ũkũrũgia kĩongo na gwĩkwo atĩa nĩ akũringwo kerwo wetakira wetakira tũrĩ na kĩ twĩna mũthamaki ũmwe thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa wathani wa rũrĩrĩ nĩgetha kwage ũhoro wa atĩrĩrĩ onakorwo nĩ mũĩ wewe wegemeire Council